Ngucanio nĩ ciĩyumĩrĩtie mbunge-inĩ ya kaunti ya Machakos thutha wa ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno Francis Nguga kwamũrithio kuma mbunge-inĩ agĩkwĩrwo gũkorwo akĩrutithania wĩra na gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua mũgarũ na mũrũgamo wake wa kĩama kĩa Wiper. Nguga no arakuruhanio na gũthinĩkĩrĩria waki wa mbunge njerũ ya kaunti ĩno ya mũigana wa ciringi milioni 300. Akĩregana na itua rĩa mbunge ĩno, Nguga oigĩte mbunge ĩno ndĩkoretwo na mĩrũgamo mĩega, akiuga nĩ kũmenyera ĩmenyerete kweheragia atongoria mahinda kwa mahinda kumana na mĩhuhu ĩtarĩ na kĩene, kũrĩa oigĩte nĩ egũthiĩ igoti-inĩ gwetha kĩhoto gĩake. Unfortunately, for the people of Machakos, this is not the right way to go. I think now we have put off our eyes from the ball. The ball was out to ensure that services reach the people of Machakos. But from the ongoing, I think now, self-efficiency have crept in. Devilish issues have now come into Machakos, and I want to assure you that I'm equal to the task. Rĩu gĩturwa gĩkĩ kĩrĩ moko-inĩ ma MCA wa Kinanie Mark Mwendo, ũrĩa onake no wa kĩama kĩa Wiper. Ngiripotera Kameme TV, Njĩtagwo Wangũi, mwarĩ wa Gathogo.